Akiaria rĩ igongona-inĩ rĩa 59 rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a University ya Scott Christian University kaunti-inĩ ya Machakos, President Ruto nĩ ateteire mũtaratara wa marĩhi ma university, akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria kũhũrana na mathĩna ma kĩmbeca marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa nahau kabere. As we navigate the changes brought about by the transition to the student-centered higher education financing model, I urge universities to exercise patience and understanding with students. Augete mwaka-inĩ wa 2022 thukuru ici ciarĩ hatĩka-inĩ ya kũhingwo kuona ciarĩ na mathirĩ ma makĩria ma bilioni 120, kuona harĩ university 40 cia mũingĩ, 23 ciarĩ horu na ciarĩ hatĩka-inĩ ya kũhingwo. Ĩndĩ kuma mũtaratara mwerũ wa rugũrio ciringi bilioni 41 nĩ ciathukĩirwo mathukuru maya na ikihota kũrĩha mamwe ma mathirĩ macio na ikĩrĩhĩra arutwo amwe bithi. Report of the Presidential Working Party on Education Reforms led by Professor Raphael Munavu last year recommended a student-centered higher education financing model which we adopted. By implementing this model, the government was able to disburse 41 billion shillings in student loans and scholarships to universities within a year. As a result, our universities are now in better financial health and are on track to settle their outstanding. No, na thengia ya kĩranĩro gĩkĩ, university kĩhĩri nĩ igirĩtie arutwo gwĩka igeranio cia mũthia wa semester na mwaka, kuona gĩcunjĩ kĩa arutwo nĩ kĩremetwo kũrĩha bithi. President agĩathana marĩkwo meke igeranio. Oho, President nĩ augĩte arutani 56,000 a thukuru cia mũthingi nĩ mandĩkĩtwo wĩra, akĩranĩra kwandĩkwo kwa angĩ 20,000, agĩkinyĩria atĩ gĩthomo nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo wothe. We have hired almost 56,000 teachers, and as I talk to you this month, we are hiring another 20,000 teachers. And again, I know there are graduates here who are teachers, and we will consider some of you in our program. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.